Thukuru wa muthingi wa Mirira, wa secondary wa Mirira mwena wa Kambirwa na St Mary's town-ini ya Murang'a ni imwe cia cukuru itanyihiire 20 iria ihetwo thio mweru ihinda-ini riri arutwo marari mucii indi ona mehaririria maya magithiaga na mbere aciari ni maracakaya kugumirwo ni murigo wa thogora wa muturire. Okorwo ni muturire wa kuria gicagi-ini uhoro wa mutu kugura mutu akora thogora wa mutu iguru no akora mathina ni mahinyiriirie andu muno riu ukona ona mwana guka cukuru ringi no ikorwo i challenge nene guka cukuru. Aciari gicigo-ini giki marauga o ni magiire na ihumuka thutha wa kwaurwo murigo wa kuriha bithi ni mumbunge Ndindi Nyoro indi ona kuri oguo kuri ona kigiriko kia aciari kuma icigo ingi kia murigo wa bithi makiuria thirikari kuguithia ngarama ya uturo. Hau hangi ni tukuga ta aciari thogora muturire ni wambatirite muno thiini wa bururi ni tungiuria thirikari iturore na ritho ria tha itikire kuharukia maundu uria tungihota kurani ona micii ni kurituhire tuhote guikara wega ona gutura muturire mwega. Arutani anene maugite kuma riria Ndindi ambiriirie tabarira ino ya gwikira irathi tairo na riu Kamburo ikiro cia mathomo ni ciambatirite na oho kuguciriria arutwo kuma nja wa kiharo na githomo ni kiandandukire performance ya ciana ni ya improvire muno. Twatia guthomera thukuru wa tiri gwekirwo tiles ni tuone some improvement tondu ciana ciambiriirie kuona cigithomera in a conducive place. Oroho no mendekithitie ministry ya githomo guthathaurira aciari makiria mutaratara mweru wa mathomo wa CBE. Ungi mendekithitie ni thirikari gutumaga kigina gia kurugamagirira mathomo cukuru-ini cia muingi gitegucererwo. Uima igerie kureho na ihenya tondu ingigicererwo maundu mothe ni magithira. Cia guku cukuru ni undu wa kigeranio makiria kia form 4 kwone tukuria thukuru kana thirikari irekerie capitation nigetha tuhote thukuru wega. Tabarira ino itanyitwo kuhutia thukuru ciothe cia kiharo. Kuma cukuru ya hingwo kahinda-ini ka wiki ici ithatu tukoretwo na project makiria ma 20 iria imwe cia cio ikoretwo ari gwikira cabros na yukara landscaping thiini wa macukuru maitu oho na gutigirira ati cukuru citu cia junior secondary nacio ni turakorwo tugiakira lab kuria nakuo turakorwo turari na project 8 na mawira macio nimo tukoretwo tukiruta kahinda-ini gaka. Mabundi turakoragwo turi andu 9 na andu a moko turakoragwo andu 18 o muthenya na ni twathio wiki imwe na kindu riu thaa ici ni kurikiria turarikiririo hanini. Ngiribotera Inooro TV kuma Mirira Kiharo kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.